Nĩ ngatho mũno makĩria, Theũri wa Mbogo. Na o toguo watarĩria, niĩ ndĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na haha nginyithĩtie magũrũ nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Uhuru Highway, kana magomano ma barabara ya Uhuru oro hamwe na barabara ya Bunyara. Na haha thutha wakwa, kiro ndage mita nini kuma haha ndũgamĩte, nĩ kĩharo kĩa Nyayo kũrĩa tũkoretwo twagerera ndagĩka nini hetũku, na kũu nĩkuo twakora maabitha a mbirarũ a KDF mambĩte kambĩ yao, ona gũtuĩka hihi nĩ makorwo magĩtũgiria andĩki a mohoro gũkorwo tũkĩmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩu. No gwa thaa ici maabitha a mbirarũ a KDF mambĩte kambĩ kĩharo gĩkĩ kĩrĩ haha thutha wakwa kĩa Nyayo Stadium. No ona kũrĩ ũguo, o marauga gĩtũmi kĩao gũkorwo mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa twakorwo twaranĩria nao maratwĩra atĩ o makũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi angĩkorwo maabitha a wathani wa matũra na arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano nĩ makorwo magĩkĩrio hinya. No gwa thaa ici magũthiĩ na mbere na gũikara kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, no kũngĩkinyanĩria arũrũngani nĩ makorwo magĩkĩria hinya maabitha a borithi, hau nĩho maabitha a mbirarũ magũkĩra. Na no wega, Mũriũki, ngũcorere mbica njega ya ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere gũkũ. Toguo ũrakĩona, ĩno nĩ barabara ya Uhuru Highway, na nĩ barabara ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa mĩhang'o mũno makĩria. Nĩ ũĩ ona nĩ ĩkoragwo ĩna mĩhatĩkano ona gatagatĩ-inĩ ka mũthenya. Na toguo ũrakĩona, nĩ theru, ngari nĩ nini, ona andũ arĩa marathiĩ magũrũ nĩ anini. Ũũ nĩ gũkuonia atĩ hena kĩrĩera kĩrĩho kĩa wagagu makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano, ũkĩringithania na mĩrũrũngano ĩrĩa yanahanĩka hihi ciumia icio ingĩ hetũku. Biacara nyingĩ nĩ hinge, matuka maingĩ nĩ mahinge, ona andũ ti aingĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ya Uhuru Highway oro hamwe na haha mwena wa Upper Hill. Arũrũngani onao tũtirĩ tũramona ũmũthĩ, giuma gĩa thĩ gĩa gũkorwo makĩhingũra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano na kũhũra cabi thikũ 7 cia mĩrũrũngano ĩrĩa gacũmbĩrĩ kayo ĩgakorwo ĩrĩ tarĩki 7 wa 7, mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũĩkaine ta Sabasaba. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra nao tuone hihi kana nĩ makũrũrũngana ũmũthĩ. Makugĩte magũkorwo magĩkĩra cati cia white kana cia rangi mwerũ. Tũtirĩ tũramona ka, no tũgũthiĩ na mbere twambĩte kambĩ gũkũ. Na ĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩũria kuma gũkũ barabara-inĩ ya Uhuru Highway, njokie mwaro studio. Mũriũki wa mũico.